ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocio nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrana hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa ma na ngoro ya ũtana. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ kiumia gĩkĩ gĩothe, na ndetikia Ngai nĩ arĩirie ngoro yaku no kamenya atĩ ũtana nĩ relevant thĩinĩ wa matukũ marĩa tũratũra. No menya andũ maugaga everybody to himself, God for us all, and the devil takes the remainder. Nĩguo andũ maugaga, no reke ngwĩre Ngai no ara expect ona kahinda gaka andũ meciragia ũhoro wao ene. God still expects you gũkorwo wĩna ngoro ya ũtana, ngoro ĩngĩrathima andũ arĩa angĩ, ngoro ĩngĩhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo Ngai akũheaga akũrathimaga nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. No mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa tũngĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ ciana, na makĩria ũrĩa tũngĩgĩa na ngoro ya ũtana kũrĩ ciana. Nĩ ndĩramenya nĩ twendagĩra ciana citũ maũndũ mega, twenda kũmahe gĩthomo kĩa igũrũ mũno na kũmeka maũndũ marĩa mega mangĩhoteka. Iyo okorwo nĩ cukuru tũmatware cukuru iria njega, okorwo nĩ gifts tũmagũrĩre iria njega, tũreciria ũhoro wa maũndũ mao mega, na nĩ tũkenaga rĩrĩa ciana citũ ira succeed. No reke ngwĩre, rĩrĩa weka ũguo ũkariganĩrwo nĩ ciana iria irigĩcĩirie ciana ciaku, kana ũkariganĩrwo nĩ ciana iria Ngai abringaga your way. O ta ũrĩa tũraririe ũhoro wĩgiĩ arata mũthenya wa ira, kana andũ arĩa mena mabata, ciana ona ũngĩikara wĩ wika kana wĩ wika kana mũrĩ aingĩ, no matter where you are, nĩ kũrĩ ciana Ngai arĩgũtũmagĩra, na Ngai nĩ ara expect ũtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana icio. Amwe aitũ, reke njuge ũguo, tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tiga Ngai ahutirie andũ na magĩtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndarerirwo nĩ cũcũ na andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo, na Ngai ahũthagĩra neighbors, akahũthĩra strangers, rĩmwe magoka cukuru makarĩha school fees, tũtiarĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra, no Ngai nĩ arĩithire andũ na makĩhutia mĩtũrĩre itũ. Na reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ, attachment ĩrĩa ngoragwo nayo na andũ arĩa mahutirio nĩ Ngai magĩtuĩka kĩrathimo, na andũ arĩa ndanatuĩka kĩrathimo kũrĩ o nĩ nyingĩ. Nĩ tondũ wake Ngai atũmaga andũ acio nĩgetha tuĩke mũberethi kana tuĩke ndaraca ĩgateithia mĩtũrĩre yao matukũ ma thutha. Ndiũĩ kana wonaga arata a ciana ciaku ũkamarora na manyira, aya nao maimĩte kũ, bamĩrĩ ĩno ĩhana atĩa, matariĩ mahana, aya maikaraga kũ, ũrageria kũmajaji na face value ũtekũmenya atĩ tokorwo nĩ kamũraika Ngai aragũtũmĩra na nĩko gagatuĩka ndaraca yaku matukũ magoka. I know of a father, reke ndĩmwĩte father, wandeithirie mũno ndĩ mũnini, itarĩ na hinya, ingĩrigwo nĩ atĩa. And sometimes thutha wa mĩaka gũkĩhĩtũka gĩkinya handũ nĩ arĩ na thĩna wa gũtembea, magũrũ make magĩkinya handũ makĩrwara. And I know ũrĩa Ngai anjĩkĩrire burden ya kũmũtwarĩra gakari. Ndĩrenda kuga atĩa, my brother, my sister, ciana iria Ngai arehaga your way, ena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga marehe, ndũkamarore na manyira, especially warora arata ciana ciaku ũkarigwo aya nao mahana atĩa, nĩ megũkora ciana ciakwa na mĩtugo mĩũru, matariĩ mahana maũndũ marĩa mothe wĩkaga nĩ kuga ciana. Ngai atangĩkũrorera ciana icio ndũngĩmahota. Ndĩraririkana rũgano rwa Saũlũ. Saũlũ nĩ ũmũĩ, na nĩ arĩ na mwana wetagwo Jonathan, na Ngai akĩnyitithania ngoro ya Jonathan na Daudi, nĩguo maandĩko matwĩraga. No Saũlũ nĩ aroraga Daudi mũrata wa mũrũwe na manyira mũno, akona gĩkĩ kĩmũndũ nĩ threat kũrĩ mwana wakwa, no menya gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa family, na ndĩrenda ũthamaki ũyũ wakwa ũgatuĩka wa Jonathan. Ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere, nĩ arĩtie mũno ũhoro wa Daudi na Jonathan na Saũlũ. No ingĩthoma Samueli wa mbere 20 kuma mũraini wa 30, nĩ Saũlũ maraco nĩ kana nĩ gũcongorana na mũrũwe Jonathan. Maũndũ marĩkũ marauga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma mũraini wa kuma mũraini wa 28, thikĩrĩria tu. Jonathan agĩcokia atĩrĩ, Daudi nĩ arathaithire ndĩmwĩtĩkĩrie athiĩ Bethlehemu, aranjĩrire atĩrĩ, reke thiĩ nĩ ũndũ andũ a nyũmba itũ marĩ na igongona kũu itũũra-inĩ, na mũrũ wa baba nĩ anjathĩte ngorwo ho. Ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe rĩ, reke thiĩ ngone ariũ a baba. Ũndũ ũcio nĩguo ũgirĩtie oke metha-inĩ ya mũthamaki. Marakara ma Saũlũ magĩakanĩra Jonathan akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we mũrũ wa mũtumia mwaganu na mũremi, githĩ ndiũĩ atĩ we nĩ ũnyitanĩte na mũrũ wa Jesse nĩguo agũconorithie na aconorithie nyũkwa ũrĩa wagũciarire? Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũrũ wa Jesse egũtũra muoyo gũkũ thĩ, we ndũkehanda kana ũthamaki waku wĩhande.
riu mamutumanire oke kuri nie tondu no nginya akue. Jonathan akiuria ithe atiri niki gigutuma oragwo ni atia ekite no Saũlũ akĩmũikiria itimu rĩake nĩguo amũrage, nake Jonathan akimenya ati ithe ni atuite itua ria kuraga Daudi. Jonathan agĩũkĩra akiuma metha-inĩ arĩ mũrakaru mũno, na mũthenya ũcio wa kerĩ wa mweri ũcio ndarĩire irio ni undu ari na kieha ni uria ithe ekite Daudi ciĩko cia kũmũconorithia. Nĩndĩramenya nĩ wenda message iyo, no ndĩrenda wone ũrĩa ũragia ciana ciaku mwatinda na mũthenya wa ũmũthĩ agakwĩra ũkaigua warakara tondu wonaga kana kau kaimĩte kĩbĩra kaimĩte mathare gatariĩ kahana ũkonaga kahota gũthũkia mwana wakwa, ũkariganĩrwo ni kuri kiria gitumite Ngai ohithanie ngoro ya mwana waku na mwana ucio, ukarora mwana uyu na manyira ukamutwira cira ni undu wa kuria imite, ni undu wa family yawe hana, ukariganirwo ati kuhutia ngoro ya mwana ni kuhutia ngoro ya Ngai. Saũlũ aturire muturire wake akigeria kudefend ciana ciake, uthamaki uyu ni wao, uthamaki uyu ni wao, gutarie kuhana no reke ngwire Saũlũ na Jonathan makwire muthenya umwe, na rucio ni tukona ati Daudi acokire gutuika kirathimo kuri family ya Saũlũ uria wendaga kumuraga. Ndiũĩ no uroraga na manyira muthenya wa muthe mwana na tondu ni murata wa ciana ciaku, kana okorwo wi cingu okaga gwaku ukamurora karigo gaka ni cumbua, tukorwo Ngai aragutumira mwana ucio utuike kirathimo kuri we, no we uramurora na manyira. Ngai ni arona rucio na arenda mwana uyu akanatuika ndaraca iria ukahuthira ni undu wa kiundu kiria gigagukora. Na rikorwo Ngai atuteithia tugie na ngoro ya utana kuri ciana, na noguo mandiko matwiraga uhoro wa atumia aria maciarithagia andu kuria Misiri. Mandiko maugaga ati riria merirwo ni Firauni mwana twana twatuhitwo andu a Isiraeli mugaturaga, tondu atumia acio ni metigirire Ngai na kuhuta na gwitigira Ngai na undu wa gutea ciana ni kuhutia ngoro ya Ngai. Mandiko makaiga nake Ngai akimahe family ciao, akimahe ciana ciao. My brother, my sister, ni urenda mwana waku akagacira, respect Ngai thiini wa miturire ya arata aria ariukaga nao, arata aria rikurehagira, tiga kumurora na manyira, tiga gutura wikaga te hoya Ngai agiguteithia utuike ndaraca ya kirathimo thiini wa miturire ya ciana cio. Na ni ukuona uria Ngai ageka, na rikorwo twagia na ngoro ya utana kuri ciana iria Ngai arirehaga our way. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi, na waturirikania ati urehaga ciana kuri ithue wina gitumi. We niwe woigire reke ciana ciuke kuri nie, na no hoera my brother na my sister, ona nie ngihoera ati ciana iria iriukaga we ugatuhe maitho maguciona, tondu tokorwo ni araikora tutumira magatuteithia matuko-ini ma thutha-ini. Gituteithie ndukareke tuhane Saũlũ uria waturire muturire wake wi wothe akigitira uthamaki ati nigetha Daudi ndakawoe kuma kuri muruwe Jonathan. Macokire gukua muthenya umwe na uthamaki ucio ni woirwo ni Daudi. No hoyo tuteithie tutige kugitira kiria tutangihota, no tugutrust ati kinya miturire ya ciana citu mwathani no hote kumarora ona riria tutariho. Nitwagutea na nitwagucokeria ngatho ni gutwariria giturathime no tutie na thayo tha ciaku no tigwa kwitwonekanire thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na mweke wega. Nindacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi. Ngai amurathime. Karathi Harun we kirathimo. Jane Munyere, you are a blessing my sister. Ngai agwike wega. Gladys ndakira ni gukuona. George Peter Tabitha Muthoni, Ngai amurathime na mweke wega. Ni thengio muno ni undu wa message cianyu. Umuthi nitukoragwo na ngwataniro twitaga strong together, na niwe ya mwisho mwaka uyu. Aiko wina kiuria kana wina prayer item ungenda tuhoe, tafadhali tuma message kuri namba ya WhatsApp 254 734 385 tuma message ni gutumirwo link, na no tuge na kahinda ga kuhoyanira hwaini, na ngikorwo wina kiuria ni tugucokia. Niyo ni gukorwo fellowship ya mwisho mwaka uyu kinya mwaka mweru. Ngai amurathime. Ni ndimwendete, ni thengio ndu wa kunyitanira hamwe nanie, kunyumireria ona kunjikira hinya. Ngai aromurathima na mwike wega. Asanteni sana. Thengio.